Kenya ni andu othe. Yes. Ndinamenya kana wamenya uria uguo augire ni kuga atia. Ee atigutaura makeria. Inclusivity. Ndigutaura makeria. No kihagia kwa kiria kinene. Ni ati bunge ya bururi. Yes. Ni yahuthira ciumia ta ithatu. Gutari undu ngimareka na mareciria. Yes. O na manineirwo watho wa NGCDF. Yes. O mareciria o kuhagura. Yes. Ngathi. Na ni marari akenu. Ika ni manyita uguo. Nya makaruga ga iguru. Ni marari akenu. Eko ina manyitanete moko mwike. Ni marari akenu muno. Roci ndu na ngeria. Uteti ucio ri. Ni urajikirire kiha ndiroiga atiriri ikai twiha na marari aingi bunge na riria kurari mijandara ya to ya batari matikoragwo kuo mathia to nimekireirwo horo wa biometric iri ni he the speaker wa mekira akiara magathie no anyita de uria atiriri ikai tuthuraga todo a Kenya aito tiga nyiru ndiramona makiega kuyukia tongoria ri hindi ya kambeni twameraga atiriri mutongoria roka karuma na mwekanitha mukahura ruhi mutongoria roka agacinurana mwekanitha mukauga no wega tiga nire no nduria wavata wegie twagirwo gutaukirwo niguo ni ati ithue ni ithue turagwo ni wega uria tubatie kuona for instance kana kwa muhiano ni uroni le muthuri akirira maithori 76 akikuru muthuri ucio madana huti andu acio gutie mundu urarugamire utire mubuge aroiga tiriri ni ndirona muthuri ucio akirira gutie mundu urakorio na maithori macio nie ni marangorire na ndina uhoti akiuga ni thakame riu ndiri tondu ina giko na ndiri handu ndorete gukua na gutire mundu wa makire bururi mugima na nenyonaga mabururi maria mageta kundu ta America na kungeretha na mabururi maria mathingwe mathiu na mbere kungiuka kaundu kahutia mundu ni undu wa uigirithiki wa atongoria atongoria cio ni mokagirirwo muno ona makaigwa thoni cia kwehera riria tugakinya guku tondu uroa magotire magotire mwe ni mekururagia gutwe itua itagwa ati the wheel of justice the yokaga na ihenya ni kururagia no mabururi maria mathiu na mbere ri mundu abaga kwagithio kiene mutongoria na guconorithio ni aiguaga ruo runene muno he muthuri mwanjiria tiriri okite twekaga twekaga kwa bandurika augire riu mwanyamba mwana wakwa maitu na maitu mukuru augaga uguo gutiri mundu utaramanya ati nie mwanjika uguo kaba mungira njitire muhoyo horo korwo na hinde mu mundu gwitwo PLO Lumumba uria ugaga uhoro wa hygiene ya politics akiuga tiriri ndi ukarika ni waigwite hinde ugite uhoro wa high voltage damu yake jira tiriri tondu magoti matirutaga wira wenda gwe high voltage magoka makugatirika hinde ndi tiriri yo ri mukaraniria